Numbers matter. So we must take the census seriously because the census will determine resource allocation. Census ndio itajua vile pesa zitagawanywa katika Kenya hii. Tutajua tutapata kiasi gani kwa mambo ya afya, tutajua vipi shule zetu zitakuwa. Kwa hivyo tusichukulie census kama ni kitu hoihoi. Na jana nilihusika kwa launch ya census, na wamesema kwamba this time the president was making his speech, this time they are doing it through the digital process as well, yaani wanatumia mitambo sasa, ili ile mambo ya kuficha tusione. Unajua ile referendum, I mean, census ilifanywa kwa wakati wa Kibaki, kulikuwa na rigging. Unajua rigging iko kwa kura, lakini iko rigging kwa census pia, kwa sababu kuna sehemu zingine katika Kenya hii ambazo tumeona kwamba growth ya population ya sehemu hizo haiwezi kueleweka. Wachana na hii mambo ya kusema kieleweke. Hii census katika sehemu zingine haieleweki. The numbers that came out of there were completely fictitious, doctored and were not right. Na hii imeumiza watu wa Kenya for the last 10 years. This time we should get it right. Na mimi nakumbuka, na hapa mimi nalenga internal security. Mimi nakumbuka wakati Kibaki alikuwa amesema kwa cabinet kwamba waende warudie to correct and validate the areas where there were doubts. Kuna wanasiasa wengine walituma ujumbe kwa Kibaki wakamwambia, we cannot guarantee the security of the enumerators in those areas, ili wasirudie. Kwa hivyo mimi nasema hapa, the assurance we got yesterday, I want to appeal to the Interior Minister to make sure that this time the security of the enumerators is totally guaranteed so that they can do their work and we can get accurate results. That is important for the future of this country.